Cihandite wega thaa 10 ta mutugo ni thari au kurehera mohoro mainoro na njira nguhi mohoro ma matemo gikunyita ogeni ni njitao Kate Muthani na tukianjiriria mohoro maitu shira wigi urugamiriri wa kambuni ya Direct Line Assurance Limited ugathie na mbere ringi tariki 12 mweri ukite muikarigite wa kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Masharia umuthi ni kinyiti igoti ni shira-ini uyu kuria arendagwo athitangwo ni undu wa kwagarara watho wa igoti wigi kwa murarugamiriri eri akurugamirira kambuni ya Direct Line Assurance. Because I'm aware of what is happening behind these things. There are those primary issues which have to be disabled. And then above all these other issues. That's the shareholding and execution. These are the two major issues. Both foundation and also operation in terms of how it is formed. So I do not understand why you are not pursuing the solution of the Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC yugite uthurimi wa mihaka ya icigo cia bunge ndiguhotekeka igana kwa igana mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Muikarigite wa komishoni ino Erastus Ethekon augite uthurimi uyu ugatafanio na matina na mihango ino igacokereria iri yothe thutha wa githurano kiu kinene. Komishoni yo yugite ni kwambiriria mutaratara wa mihango iria igatafanio hindi ya So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. As we've said, and I will repeat again, the 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data for us to publish what is called a preliminary report of boundary delimitation, and for us to publish a notice of intention to delimit electoral boundaries. And in the absence of that data, in the absence of that report, then we cannot be, our hands are tied and we cannot progress. So we would like to inform Kenyans that any boundary review process will look at is reviewing the names of those constituencies and the boundaries. We can change the boundaries to ensure constituency with a large number can accommodate, with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more populations. But we cannot change the number of constituencies. Bunge ya bururi ni yambiriirie kigomano gia thikũ 4 gia guthurima ũtungata wayo mbere ya gucokereria cikaro mweri-ini ukite. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula augite kuona gicunjĩ kia 56 kia abunge kia kwaga gucoka thutha wa ithurano cia mwaka ukite. Aria maikarire iturwa kahinda-ini gaka magirire gutungatira a Kenya na njira igwete. Nake munini wa mutongoria wa aria nini Robert Mbui agitugiria kigomano giki augite no ni njira ya mwanya ya rugari wa uteti urio tonyete ginyagia bunge-ini ya bururi. Some areas of interest are included in this retreat program and pave way for focused deliberation on key national and governance issues, including regulation and financing of political parties. And we had John Cox is here from the ORPP. Election preparedness, the state of the economy, implementation of the competency-based education curriculum, and I'm happy to note that in the program, the CS, National Treasury, CS Education will be joining us tomorrow or the day after. The status of healthcare service delivery, CS Aden Duale and his team will be here. And the way forward with respect to the National Government Constituencies Development Fund, NGCDF, which I want to believe you all have a deep interest in. As political activity inevitably intensifies, this retreat offers us an opportunity to pause, reflect, and refocus. It allows us to step away from the politics that now dominate public discourse
and to remind ourselves of our enduring constitutional responsibility of legislation, oversight, and representation of the people of Kenya with dignity and purpose. Honorable members, as we move closer to the election cycle, we must also remain alive to the political environment that naturally accompanies such a period. Experience teaches us that as political temperatures rise, positions harden, and competition intensifies. These dynamics are inevitable in a democratic society, but they must never be allowed to erode the integrity, dignity, and collegiality. Borithi taũni-inĩ ya Ruai nĩ marathire na kũraga andũ erĩ marekwĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ a ũici matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi, arĩa kũratuĩka ona kiumia kĩhĩtũku nĩ matunyire mũikari ũmwe mũcinga wake. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI mwena ũcio wa Ruai Henry Kinyua, ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũcio, augĩte ekwĩrwo acio nĩ manjĩrĩirie kũrũmĩrĩrwo nĩ borithi thutha wa mũingĩ gũkunyĩra borithi atĩ magũbangaga gũtabania wĩkinaĩ mwena wa Ruai. Borithi nĩ mahotire kũhithũkia mũcinga ũcio mũthemba wa pistol, rithathi 13, thimũ 2 o hamwe na ciano 5 cia rithathi. Kinyua akĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na borithi gũcokia thayũ mwena ũcio wa Ruai. Yaiyĩtwo area ya Kayole mweri 19 Januari. Itsone wiki ĩmwe na turahotire nĩ ũndũ wa ũteithio wa wananchi gũtũhe information. Twahota kũmĩrikava na tweheria anake acio arĩa marathĩnia wananchi. Matirenda kuruta wĩra, marenda kũrĩa iria irimetwo. Watu kama wakipatikana wanafaa kupigwa risasi tu hivyo venye wao wamepigwa na wananyang'anywa bunduki, inarudi kwa serikali. Kenya na pia naambia vijana wa youth kama sisi majamaa, kula jasho yako, acha za wenyewe, na pia tupende kanisa. Mimi venye nimetoka kazi yangu hapo, wakinipata hawataniacha, ni kuniangusha tu. Wanataka pesa nimefanyia kazi hapo na mimi sina pesa. Na arutwo natharĩ thukuru-inĩ wa Nyamunyak gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya Rũgongo makoretwo magĩthairwo nĩ moritũ ma kũnyotera nyota wao wa gĩthomo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, wagi wa irathi o hamwe na mabuku na maũndũ mangĩ, na kuona kwĩna arĩa mena mwĩhoko mũthingi wa rũciũ rwao nĩ gĩthomo makoretwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ, na arĩa angĩ matarĩ na mabuku makandĩka thĩ tĩri-inĩ. Njenga wa Wambũi nĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ kĩrathiĩ na mbere thukuru wa natharĩ wa Namuyak Laikipia ya Rũgongo. Na arutwo aya matirathomera nja nĩguo mahũrwo nĩ karũhuho nĩ irathi matarĩ magĩthoma thengia wa riũa icio rĩrĩa rĩkuo. Sasa kusomesha mwaka wa 2021 nikiwa chini ya miti, sijaipata usaidizi yote kutoka mali yoyote pale. Nimepitia mashida sana nikiwa pale. Sijapata msaada kutoka mali yote ile. Watoto ni wengi hapa. Niko na watoto 66, lakini wengi wako nyumbani kwa sababu ya class. Kwa sababu sina darasa. Changamoto ya shule ni mingi sana. Darasa hatuna. Viti. Sasa hata kama hatuna darasa, ni viti tuko nazo hatuna. Sasa sisi ni kujikakamua tu kukaa kwa hii kifuli. Hii kifuli tumekaa miaka 3 years. Na bado tunakaa tu kwa hii kifuli. Marathomera nja thengia wa ũgwati wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ. Na kuona nyota ya gĩthomo kũrĩ amwe ao nĩ nene, ta arĩa matarĩ mabuku, mwarimũ atigagwo atarĩ wĩki tiga kũmathomithĩria tĩri-inĩ na kamũtĩ. County government hii ya Laikipia at least ijengee hawa watoto darasa, sababu watoto wako wengi kwa kijiji. Alafu walimu wanapitia mambo mengi. Watoto wanaandika chini, hawana vitabu, hawana blackboard. Walimu hawalipwi. Hii ni kijiji tu wanashikana, wanawapea hiyo kitu kidogo kidogo ili waweze kujisaidia kwa familia zao. Pia hata mimi pia napitia changamoto hapa. Mara kwa mara najikuna ala ya masho, juu ya fumbi, juu ya class. Watoto hata kusoma ni shida. Mtoto ukisomesha jambo anaangalia huko na huko, sasa hakuna class, lakini najaribu tu kila wakati. Lakini naomba tu Mungu anisaidie mahali popote pale. Tuna break. Ona magĩthomera nja marauga gũkũ gũtirĩ ũgitĩri wa kũigana, na arutwo makoragwo marĩ aingĩ no marora mathĩna marĩa marĩ kuo makona kaba gũikara mũciĩ. Anisaidie kwa
class na watoto wapate chakula kama mashule zingine, majirani wako around me. Pia mimi nipate at least angalau kitu wa kukula. Nikiana nyumbani naenda kama nimechoka, watoto wangu wana shoshote. Tunaenda tunalia shida asubuhi na raukia the same case. Watoto ni hivyo. Hao wenye wanakutana na wao wako na njaa, pia mimi na watoto wangu tuko na njaa. Na bado tunapitia hiyo mashida zingine zote. Tuondoe hii aibu iko hapa sababu serikali iko na pesa, serikali iko na uwezo na kuna viongozi wenye wako hapa. Mimi naomba badala kutuletewa maharagwe na mahindi, si afadhali tuletewe darasa? Ili watoto wetu wasome mahali vizuri sababu hawa watoto ndio watakuwa madaktari, watakuwa walimu. Marori ya thirikari eigerere amwe imwe cia ciana ici nĩ njũgĩ na mwĩhoko wa rũciũ rwega wĩ gĩthomo-inĩ na matangĩteithio marorete onao gũkua ngoro. Wakikosa kusomeshwa watoto wanaolewa mapema, watoto wanapata hii mambo ya FGM, early marriages, na hiyo ndio huwa tunajaribu kusuia kama wana kijiji ili watoto wetu wasome vizuri, waendelee na maisha mazuri kama watoto wale wengine. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wawaboi. Thegio Jenga Boy ni riboti ĩyo. Ng'ondu 8 nĩ ciũragĩtwo na ingĩ 20 igatamburanio na kũgaragario kiugo-inĩ kĩmwe kĩrĩa onjoria a mahiũ maraigaga mbũri ciao mwena wa Limuru, na nĩ thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ kũingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ ũtukũ na gũtharĩkĩra nyamũ ici. Onjoria rĩu marenda mateithio nĩguo nũndũ wa hathara ĩyo o hamwe na kũgitĩrwo nĩguo nyamũ ĩno ndĩkarehe ngero ĩngĩ ta ĩno. Onjoria arĩa mendagia mahiũ mao ndũnyũ-inĩ ya mbũri ya Limuru maratara hathara thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩmwe kĩa iria mararagia mahiũ mao na gũtabania tharĩkĩra. Tona icio ithacia tũtingĩendia, iria ikomete na iria ikuĩte nĩ hathara ngiri makĩria ma ngiri 500. Mbũri iria tũhutĩtio tukũ ũmũthĩ. Tharĩkĩra rĩu nĩ nyamũ gĩtwo ngarĩ na mbũri cia kĩrĩo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria aya a mbũri Limuru, Njogu wa Mĩgwĩ, nyamũ ĩno ĩmatũngĩtie hathara nene na guoya wa tharĩkĩra ingĩ. Ũthĩ nĩ ngarĩ yũkire na ya famĩlĩ ya mbũri na ciananga mũno na yoraga tarũ ici ciha ikomete na ici cigũkũ kiugo nĩ nguo itingi icio nĩ gũte na kwĩna mbũri nyingĩ. Koguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngarĩ ĩyo ti wĩra mwega, nĩ mbũri twendi kĩndũ iria ikuĩte na iria itinangĩtio. Arĩa ng'ondu ciao ciũragĩtwo na kũgurario makĩũria rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarĩha hathara na kũhĩtana na nyamũ ĩno ndĩkagere ngero makĩria. Tondũ mbũri ici rĩngĩ ona nĩ ciagaga kũigana no tũremwo nginya nĩ kwĩgitĩra, no tũgitĩrwo nĩ KWS na ithuĩ tũcokane tũtakĩama tũgeria tũngĩgeria gwĩteithia. Tunataka KWS iharakishe ndio hii maneno kwa maana tumeenda hasara kubwa sana, tuone vile watatusaidia. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Limuru Nathan Ng'ang'a akiuga nĩ mararanĩria na anene a KWS nĩguo kũrehwo mũtego ũrĩa ũngĩgwatia nyamũ ĩno. Oho agĩteithia onjoria aya kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩguo kwagĩa na hathara ta ĩno mahote kũrĩhwo. Kũhota na mena ũgĩ makĩria wa kũhota kũmenya nĩkĩ kĩo kĩene kĩatakire ng'ondu ici ngetha maybe angĩkorwo nĩ ngarĩ no ĩkĩgeria gũkũĩtanwo nayo na tũkũ request mangiuga nĩ ngarĩ nĩ tũkũ request tũheo mũtego tondũ mĩtego ĩkĩrĩho. Twaheo mĩtego nĩ KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tũkĩmahoya matũhe ng'ondu ya kũiga mũtego-inĩ, no kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩna mũno nĩ tũkaheo mũtego tũkaga mũndũ gũtũhe ng'ondu. So for now no njugire moka makiuge nĩ ngarĩ nĩ tũkũmahoya mũtego. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga Kariũki nĩ riboti ĩyo. Na hau mwerarĩri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma matemo, mohoro mana mangĩ maingĩ tũkũrehera wona ciehanda themwe na thaa ithatũ ndũgathiĩ haraya. Thaa ici tũragũtigana mwĩgangaro. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni nyuma handũ-inĩ ha Ikua wa Boshi.